Ni urajigua wega? Ndirakuigua. Andu adio kana ni maramenya marakiaririo ni deputy president witu. Mwa muigua. Riu anake me haha na ni mararira muno oi. Na tondu makire handu kirekio kiigwe mateta mao ona ndagika igiri tu. Anake aguku Karioko maraiga maikaraga bara ta thuraku. O mwe Karioko. Twi Karioko. Ni andu aitu anake aitu a wira uri kwa makanika. Makanika maitu othe maraiga ati mundu wa thoko ta riu twi mwariro thoko-ini thoko thiini mundu wa stage ni makoragwo na ha gukuira ni makoragwo na bus park andu a boda boda ni makoragwo mekereirwo nginya shedi borithi ni makire kuria marutagira andu a miariro ni marorirwo andu a taxi ni mari kwao andu aku anake agutura ngari teo yaku ikwenda yuke service guku Karioko makomaga barabara. Riu tondu makiri haha ndirenda warie na mwanake witagwo Murefu aria na deputy president. Aya munene Murefu ni atia uhoro waku? Ni kwega muri okwendwa nyumba itu? Ndie na uru ndui riu twaria nawe ni twaria na bururi niguo nie ngugaga atiri ni njui ni uri wagera haha Karioko na ni ugeraga uhingagiririo jamu ni anake magitua ngari makirutira mawira mao tondu mararutira barabara niguo tukuranagia atiriri kai utangigitwethera handu muthuri murata na ithuĩ tutikiri na uru na mundu na tutietageria mundu no muri andu ega ni mwihangagira na mugacaria ciana cianyu na handu wa guthii kuiya kana gutunya andu indo ciethe mukerutira ira na moko manyu niguo munene na ni mukwenda munyitirirwo uria mugwika ri thondekai gakamite ka andu atano kiumia kiu kingi giukite muthenya wa gatatu rucini tene ri mundokerekere nitunywe cai na tucire turikanire nigetha amenyera tuguteithania na tondu munene kuri andu meranagira maundu na magacoka makaga kuhingia onawe uragio ukati kai waririe na munene gugithia atia no ni munjui nie ni mui ndikuhingura kanua gakwa nie ndicokaga na thutha ni mawe ni njui uhoro ucio na ni mui wendo wakwa he ruriri na nyumba itu na ndingitikira muone thina ndikuo koguo thondekai andu atano muthenya wa gatatu kiumia kiu kingi giukite ri rucini rwa thaa imwe na nuthu ni njui mukiraga tene muke kamite ya andu a makanika Karioko muke tucire tuiguithanie na ni tukumenya na tugwika ni thengio munene niguo Murefu ni ndakena muno ni undu wa kwaria nawe ni wega muno ona makanika mahurite muno makenete muno munene thengio ni undu waguo weka Ngai akurathime na aguturie thengio muno atiriri munene andu aya no kawanja manenda marute wira wao na ni makuruta koguo ni tugugwetha Murefu ndumire namba yake oro riu munene nigetha anani na ofisi yakwa nigetha aneane maritwa ma andu atano aria magoka tunywe cai. God bless you. Thank you. Asante, wapi makofi? Thank you so much. Na githe tutigithiete wega haya riu ni tuthi na mbere na gutuma ngeithi Murefu he Ngai waku nioka na wathi andu aya tukamuruta gwake niguo hamwe na chairman na deputy chairman twambe tuthi na mbere na gutuma ngeithi.